Gideon Moi kuma Afrika thirikari nagwo tutire twaigwa kihuru ni tutige kuhura ciana citu riria kanini kega mareheirwo marito mao mbunge mundu wa mbere wa manyitire na ithuĩ tukiuga tuhonokie gĩkũyũ gitũ twamahonokio nĩo marathinĩkania president ũrĩa mororaga gũkũ magĩtwĩraga tũhe gĩtĩo onake ũcio ũraritaire nĩ atige gũthogo nĩ areke aritae ndangĩaga kawega kanini ekĩire andũ a gũkũ kĩrema atanaritaya ndangĩaga kawega kanini ekĩire andũ a Mount Kenya atanaritaya na kawega kanini no kahonokie mũndũ nĩ matigane nake tũramanyitĩrĩire rĩrĩa mathinĩkanĩtio twamahonokia kũrĩa mbunge maramũgarũrũka na acio nĩo mororaga gũkũ magĩtwĩra mũgathe nĩ aheagwo gĩtĩo onao nĩ mamũhe gĩtĩo nĩ matige kũmũhũra kũrĩa kũngĩ andũ arĩa othe maritaire tũtiraigua makĩhũrwo